Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Kishwa Muthoni TV na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media iria CEO ni Nyarari wa kuria Kabiti Muranga. Ndimunyite ugeni guku studio citu na nie ngoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe gakoya subscribe na uhinyo notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo we wa mbere na kwerorera nie Getwo Timo Castro. Na muthenya wa muthi tu urakiona studio twina mundu gwitwo Grace Mukuhe niturega kumurehe guku maita maingi muno thiko nyingi we maita tagiri tagiri na igana na tutiratiga umuthi tuguthi na mbere na gukurehe. How have you been? Mimi niko sawa Ngai akoretwo hamwe nani mureo ni arona ndina thayo bio mwene nduma ni amenyereire abere tuguthi hau hamwe ne nduma kuma ririgana hedi ya mwisho riria twari kwanyu ni mwari muci tukihora story hau na mathi na mzai hanini tugicoka ningi tugikuona nginya kuria Kameme ukiina muno ani watigite ni ndatigite wathire ate ugicoka kiria area icio ndekire uguo nie ngikiina riu munene ucio wa kuwi munene ndimuhete gitio ni ngwiraga uguo kwa Martin wa Janet akinjita akinjira thingaini no ndagithirio muthenya ucio gicoka wini-ini wakwa wa kawaida ndwacokire permanently no ndacokire permanent. Okay, na nigo ndakenete ni thiaga ngamarahura nigu akorino ni marahuranaga ona utetito wakaigwa ni wathie ku agendi ya matigekira mayukira niki nginya mamukirie. Wow, that is very nice. Riria twari nawe ria mwisho kwa maundu mathite uru muno nginya ciana citiari cukuru ciana riu tha ici ciana atia we ni egai no guthoma marathoma uria mukuru riu ti ndi arakirikia form 4 mwaka uyu ucio nginake grade 8 ucio nginake wa my brother grade 9 na ni marathi wega maundu matithite uru na matire mucii na cukuru na baadhi yetu atigire kanyumba uthimirite wega utire heho wow mwiroreri nie ndi mucokagiria ngatho ni andu aria turehaga guku mukamanyitirira mukama support andu aria maiguire kirero kia mundu gwitwo Grace na makiyumiria na njira nene maki make sure ni mamu support hena angi marigago wathire ku at least magioka magikimenya na thai no rakiona kiritu ria gegathaka uyu akiri Ngai ona pastor uria ungi bishop situation iria turonire nayo ni tuwi Ngai ni akumuoya Ngai ni arutaga mundu kwa ngoma na mbeu ya Ngai gutire hindi ikoma ni igwa ona ungiarorire waku kwa ngoma ku hoti wa Ngai no uri kuruta true tondu mbeu ya Ngai noguo njitikite ona bishop hau no ekuma na ninjui ni umite riu kuringana na situation uria wari na ugacoka ukona riu we ona wari muini ni rona we ni gai wari muini ukona bishop mundu wari na makanitha ukona a situation ningi very bad situation dara ni mundu komaga nginya nja mundu ulifeel aje like ukiona huyo bishop akitrend dinaigwa kaundu kega ni ndaiguire very sorry muno na nani yendera Ngai angikorwo no undeithie we ni uteithagia andu aku teithia mundu waku mundu ucio anahoera mundu anarugama na mundu no ni njui ni ndahoire Ngai ndiramwira tu ateithie mutungatiri ucio na mucokerie wira wake ni njui Ngai ni acokagiria mundu wira wake true angikorwo ni Ngai ukwamurite tondu bishop ucio ena wa muro wa Ngai ona ungimuigua nginya akiaria tha ici ahana uguo ndiraigua mundu ucio ena undu arauga hena undu aragwita ona hana uguo kaigua ai hena kindu na kwanza ahutie uguo ahutie maandiko ni guthie mundu ucio ndahatire andu ararugamirira koguo thiini mundu wa na thiini here bo juga mundu wa na thiini agiaga hinya muthenya atahutia nigetha mumenye ni ndimwiraga Grace in fact tungikwaga kiria ministry ni eno ya gospel music ndiwe no tungikorwo twi nake ifuko kiuga atiri ona mono githira ni kuri undu matawe ni kuri na mundu uria na thiini ucio agiaga hinya muthenya agatumuka hota kurugama ringi
ati ona mona ugithira ni hari undu matoi ni kuri na mundu uria wana thiini na ku thiini ucio ni agiaga hinya muthenya agatumoka hota kurugamari na ndio mundu ucio wana thiini ethiini wa bishop na no egutuma ahote kurugamari wow ni wakiigwa mwiroreri ndi mwiraga ni maundu maya ma Ngai makoragwo me ma mwanya muno riria urona mundu ta ucio ni athira pio na ni uronire ginya akiario ena maithori muno mundu ni igwaga ruo ngoro akimenya ginya hena andu atrustete na ke gwira gutiri undu uraga mundu Castro ni njui penyo gutiri undu uraga mundu ngoro ati he hindi he andu maikaranagia nao no kama trust yaku yothe no rege mwenao ni wekagira kio muno maundu-ini mao but riria wakorwo in trouble andu acio nduramona no ni njuga ni kuri Ngai na nikio kwiragwo Ngai nowe muratoria agirirwo ni kwehoka wow thank you very much tuguka haha hamwe na Nduma mwene Nduma ri na mutikahure leke wewe nilikuwa nataka kurespond na message alafu na receive na mwiroreri waigwa andu makiuga uthenya ucio ni nyarari na mundu ugwitwo Mary Mwathi me hau thutha ndiramaigwa ginya maiki-ini ngaigwa nio ma co-directors the main director ugwitwo Kishu wa Muthoni nitwacera kwa nyuguo nitwaragia twaigwa rwimbo ruma na mururumo munene mwene Nduma riu ndirenda utuhe kiria uria mwakombosire rwimbo ruru rwa mwene Nduma na kiria giatumire like the message kiria giatumire wandike such a message. Okay, rwimbo ruru tuinite na my real sister muhiana-ine pio by the way muri amahatha tutire mahatha mwewe na gatina gukira uyu ena mundu tindikangite miaka tindikaguto miaka ucio ni my elder sister ni mukuru kungira rwimbo ruru tukiandika ri twandika kuringana experience ya guto mucii mwaka ucio athira wa 2024 ni twakorwo na ihinda iritu muno as a family twakorwo na ihinda iritu muno na ni twarorire tukiona uri uthondekaga mirimu no uri uhonanagia uri uthondekaga Nduma no uri uthondekaga utheri ni umwe na nikio twamwitire mwene Nduma na tukiuga aria matubangagira uru Nduma-ini tukimera maigue na mamenye ati mwene Nduma ni murata witu gutiri undu atuhithaga. Okay, ngugaga atiriri experience ya riu hau uruga mwene Nduma na andu acio mamubangagira uru taringi he handu waikarire the ukinote he andu matendaga taringi mugacire ukona he andu mara block your way mukiona mwandike tariu ithu tukiandika Eva BC ri Eva BC yari true story naona hau ginya ngoragwo mwega mwina bata it was a true story ya kiria tuonaga maundu maria turahitukira industry-ini riria andu mena aini mena launch Castro Meiko ndirenda press conference no jitere content creators 10 ngona no riria mundu ucio uramubatara taringi he kaundu kathirire kana ni urenda kumweka interview ndio ndangioneka hihi kiria kwandika rwimbo uguo ri ni experience mwari nayo kana no ciugo ciokire ni sister yakwa no akorwo na experience tonda githiite ni uria girangite industry-ini ni ndanathi kundu kwingi ndanarutithania wira na andu aingi no ni umenyaga ni uthia ukarora mundu ukona na mundu uyu he undu ajikaga no oka hakuhi nawe ni araguthekia but riria atari hakuhi nawe mundu ucio he maundu maingi muno areka maundu evil ni ndiaragia by the way ni ndi mundu uria mwega muno ni ndingiaria ndona menye undu uguo ngire undu ucio riu wari thiini wakwa ni wandiaga na ni ndihotaga handu hakuheana story kabanyine kabanyine te uguo na tondu ndariria behavior ya andu aingi muno behavior ya andu aingi muno tondu tariu ihinda riria turatura no utheke na mundu tha ici Castro but you never know mundu ucio athi na hau aragwiciria atia ringi ni athi aigua atiriri he Castro ri hundu tungimutaithia naguo athi akagutha hau athi agutha hau na okaga guthekia riu ndaugire nona nginya ucio athi akwariria riera riu mahihagia oko kwari Nduma kana muthenya
mwene nduma yani niwe mwene maundu mau mothe na ndangihitho tondu nona Ngai ni okire akindeithia nyamonirie ndangika atia na ndarikitie na kwa hivyo experience hiyo ndinayo ni apart from my sister sister akwa no kiakiarie ndeto ciake no ni na kuringana na uria ni ndanateng'era utuko na baba witu ni ndanateng'era ndeika ngahura andu thimu gutire mundu ra respond nginya andu aria weciragia rimwe no uhurire mundu thimu ati ugite he uyu ri murata wakwa maybe no ndimuhurire thimu andeithie andu acio hindi yo ri gutire mundu ndonaga ngiona ndume yothe ndathiururukaga utuku ndi wika he ndi handu ndakinyire ngikira ndi iko uguo ngira Ngai muthuri uyu ndagutungatire miaka 70 waigua ni ukumuoya umuoye hindi yo niguo ndamenyire ati mwene ndume ni murata wakwa tondu ni ahonirie muthuri ucio by the way wana twira na ginya hindi twakoraga mzae akinywa dawa kuma hindi yo tucere uguo na wacenjia kanyumba ri health yake ikoretwo ihana ati no ngimwona tha ici we ni muthuri urona muthuri ucio ti muikaru wow very nice ni muthuri mwega muno na ni muthuri we ngoro njega muno ni rira tugucera no nginya tuikara by the way tuikaraga uguo tugatereta ngata ndagika 10-15 no nginya riu ucio ni riu uguo ungimukania uguo riu na munine ni endete uguo muno ni muthuri mwega ni ndimwendete baito ni ndimwendete muno niki ungiciria kuringana na mwicireria waku ri especially guko kwa Gikuyu ni kugukoragwo na maundu macio ni wona ni ndona Kish ni araumira he handu arathie ngona haria ndirona arathie ri no hote kumublockera mbere nga block na ndiramublock nigetha nie ndeithike ndikone we agithii hau agikinya hau arenda guthii wiciragia niki kiriaga Gikuyu okay nie no njuge ni henda imono imatonyaga kindu gitagwo witu nie ni njuragia mundu ndituika ungigwa Grace Mukuhe kiendeka handu ri wendo ni Grace Mukuhe kindu kithi ingithi ku deliver wendo ngihota ku deliver ni ndiga riu yo ni yetagwo ndaimono ya wiru tondu ndu ria ingika wendo ngika ni ndingituika Castro ni ndingituika Kishwa Muthoni ni ndingituika Martin wa Janet ni ndingituika Karangu wa Murahi ni ndingituika Roda Suleiman ndingituika Lois Mwangi andu acio ndingimatuika othe koguo ni no ndimehoe ungikona mundu ngiagithi guteithika na tondu ona wathi wa block mwithe hatire kindu kungi ni wagiria ndaithike we mwene nduguteithika no ndimere ndaimono eyo ri tari we bururi-ini uyu witu wa Gikuyu andu matige iundu icio tondu ni nyiki yake si ni nyiki piu ni nyiki na riria tukwaragia haha ni ngukwiraga na guku ngurunga ici turathiete na guku Gatundu ukona mundu ni akinya arathi hau kwihinga andikite tu note akandikira mundu uria maundu maria arenda one ukona ni andikite ndirenda mundu uyu ature na thina aishi na shida sijui ni nini magacoka wandika ri agaikia gacuba-ini agaikia mai-ini by the way kanote karia twathomire hau ri twathomire kanote ka mundu akunikite gacuba agaikia mai-ini gwiciria gacuba kau gathie na mai alafu nigetha ahoya mahoya macio makinye in fact maundu andu matowe guku nja ni ati andu ni arogi by the way na murogi to nginya akorwo ati arahuthira hinya mahinya maya mairia-ini na ko undu andu matamenyaga Ngai ni igua mahoya maingi muno kuma guku thi ni igua mahoya maingi muno na reke gwire Ngai ndakaga gukuhingiria mahoya no heciro gacira ni wahoire ihoya ng'ani akue ciro cio na ugacira ucio niguo andu matoi we ona hoya uru Grace ndakanoneke ringi no ciro cio ni ringi ndari derive undu ungiteithia mundu ni ugacira ciro cio ni wagiririe ringi Ngai na kiugo giteithie mundu ciro cio niguo ugacira ungithikiria kifungo gia keri kia rwimbo ruru rwa mwene nduma kiugaga matwaraga mbica citukwaraguri mawira mathire na yeo ciuke indi mutuwei muhitiri wacio agatura thima makagegeara no igua ati matwaraga mbica citukwaraguri wa urauga ni mundu uria uratwara muraguri ndukaneciria ati ni kabuire
mathiaga nginya tunyumba-inĩ tũngĩ tuthiagwo nakuo makiuga nĩ twa mahoya ũcio kũu no ta kũragũra kũu no ta kũragũra kũu nĩ kwa andũ aingĩ mathiaga makauga nĩ ndatũra mbica ya Castro nona ũyũ ũguo athiĩte ndirenda na ũkona mũndũ nĩ athiĩ ũguo ta rĩu ũguo ndagĩikarĩte kĩũndũ we ũrona this is not normal no Ngai ũrĩa mũheani niĩ nĩ ngenaga nĩ Ngai tondũ nĩ amonagia mũndũ ng'ani ndarĩ ararĩkia wĩra ũguo ndakwĩra Ngai kĩheo gĩake nĩ akĩgitagĩra mũndũ Ngai nĩ agitagĩra kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩake akĩgitagĩra tondũ kibugo kĩa mbere nĩ tuinaga tukuga ndwaga na hinya itarĩ ndahĩtĩria niĩ tondũ hinya ũcio ndaũhĩtĩria atĩa niĩ ngĩndĩkĩtwo niĩ rĩrĩa ndaciarirwo ndathire ngĩtwarwo kĩgongo-inĩ kĩa Ngai koguo niĩ hinya ũrĩa njũĩ nĩ wa Ngai hinya ũyũ ndĩrarũa naguo nĩ ũrĩkũ ndiũĩ atĩ ndwaga na hinya itarĩ ndahĩtĩria na hinya o ũcio itarĩ ndahĩtĩria noguo Ngai nake no Ngai ũyũ noguo nĩwe waũmbire na nĩkĩo tuga arĩa mabangagĩra ũru nduma-inĩ nĩ maigue tondũ ona kũu kũũru no kwa Ngai niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩwe mũmbi he andũ matindaga magĩtũria makandĩka comment magatũria mũraria ũhoro wa mwene mauga mwene nduma nĩ caitani no ngũmera atĩrĩrĩ ndĩrenda gũcorrect andũ hau no nginya ũkorwo mũndũ kũina to kũina to rwĩmbo kukumbuĩro ikaga no nginya ũkorwo wĩna mbuguĩro hau twendaga kũmina atĩrĩrĩ mwene nduma ũrĩa wa create universe ũrĩa wa create mweri ũtheri ũcio ũrĩa gwatuka gwakĩa ũcio nĩ Ngai caitani ndarĩ kĩndũ gĩake onake no place wa place hau nĩ Ngai ũguo na caitani rĩ no kĩndũ kĩa Ngai tondũ ndũigua caitani arutirwo kwĩ igũrũ gĩikũrũkio koguo andũ maugaga atĩ mwene nduma tondũ na mũndũ akĩandĩka comment nĩ ndaroririe ũguo na ngĩona nĩ mũndũ we wĩna tũmĩaka no rĩu niĩ ndirĩ roho ũcio waku no ngira ndahoire Ngai ngĩra Ngai mũndũ ũyũ rĩ mwelimishe areciria ũrĩa akwenda we areciria ũrĩa akwenda ngĩmenya mũndũ ona mũndũ agĩthikĩrĩria mũndũ nĩ ambaga agathikĩrĩria rwĩmbo ũgathikĩrĩria ũkamenya meaning ũndũ ũcio nĩ tũinaga rĩmwe ona ni mwene ndiamenyaga ũrĩa niĩ rĩngĩ ona ndiamenyire maũndũ mau kũrĩa maumire ithuĩ na tũtingĩkwĩra ũguo yani nĩ wĩiguaga ũndũ woka na tondũ ti rwĩmbo rwa mbere niĩ kũina atĩ rwĩmbo deep niĩ nĩ nyinangĩte nyĩmbo tondũ Ngai no akĩhete kaũndũ rĩu nĩ mamenye ũguo rĩrĩa caitani kana ngoma nĩ caitani aikirio marima ma nduma ndaikirio kũu tondũ nĩ gwake aikirio kũu ta punishment kĩndũ ombire onake nĩ kũmbwo nĩ Ngai aikirio kũu gĩta punishment tondũ nona igũrũ nĩ arehire thogothogo Ngai akĩona ũyũ ndegũikara gũkũ tũmũikũrũkie koguo we mũthuri arĩ mũthuri kana mũtumia mwana wa Ibrahimu ngĩona na tondũ nĩ hete athuri gĩtĩo athuri kwanza nĩo maragia ndeto ta icio ona akorwo baba niĩ ndingĩhota gũcokanĩria nake no nderire Ngai mũndũ ũyũ to no waku we nĩwe mwene nduma reke amenye ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ tondũ rĩu ndũngĩkĩra mũndũ rĩu ũkũmwĩra atĩa kũu nĩ kwaga ũguũrio nĩwamenya he andũ aingĩ mũno na by the way na ũngĩruta na maandĩko rĩrĩa Jesũ arutaga mũndũ na akũruta kaũndũ fulani agakwĩra na ndũgathi kwĩra mũndũ tondũ he andũ makoragwo me nduma-inĩ matigirwo nduma-inĩ matikanamenye he andũ nginya ũhoro wa muoyo matarĩ magũrĩirwo ũguo nĩguo maandĩko maugaga na ũhoro ũyũ rĩ ndũgũrĩirio andũ othe mwathi arona kĩrĩa gĩchambua Biblia akarigwo atĩrĩrĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa bathe ũguo nĩguo kũrĩ na nĩkĩo au ũngĩthoma maandĩko mũno nĩ ũiguaga kĩeha nĩ marigagwo atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ta niĩ ndĩraruta maũndũ mau kũ makona ta rĩngĩ niĩ nĩ ndahonio depression ti depression akona depression no gakuga we na mwene nduma me haha kaigua tukaradio agĩthũkaga niĩ ndĩ biũ mũthuri by the way mũndũ tũracugurĩkĩra thaa ici ũhoro wa depression nĩ bishop na nĩ tũĩ onake Ngai nĩ ekũmũruta hau tondũ ona ndĩrĩ very deep kũringana na ũrĩa ũraigua akĩaria rĩ na nĩ ndĩrakena tondũ Ngai rĩ
ekaga ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Ngai witũ ndaiguana ndaciragĩrwo okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na arokire ihinda rĩega rĩa bishop niĩ nĩ menya by the way na ndimakaga rĩmwe nĩ nyonaga maũndũ na nĩ nderutire ũndũ mũnene mũno rĩrĩa ndarĩ situation-inĩ ĩyo tondũ nĩ ndakirĩte rĩu ũguo ngera Ngai rĩu we nĩwe nani ndirĩ na mũndũ ngwĩra mũtiahũragĩra thimũ mũkona ndiroya na ũkaga kuoya piũ na niĩ ndĩna thĩna piũ na ngaga kuoya nĩ mwamenya nĩkĩ niĩ nĩ ndatirire Ngai maũndũ mau ngĩmwĩra ndiri na thĩna wakwa niĩ ndikĩhota kũndiri naguo na nĩ ndonire Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa decision ya wewe uge atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndagũtigĩra Ngai we nĩwe ngũhe mũtũrĩre wakwa hihi wanaehoka andũ magakũ disappoint kũringana na ũrĩa Ngai ndiaragi mũno niĩ nĩ njũĩ na depression by the way ndiumanaga disappointment kĩndũ gĩtagwo disappointment nĩ kĩgũthaga mũndũ mũno tondũ no ũkorwo wĩhokete ng'ania rĩ na tondũ rĩngĩ ndanarũgama nake na ona maũndũ mamwe tũtikaga nĩgetha atĩ tũrĩhie aca niĩ by the way na kũina kũrĩa niĩ guothe ndanaina na mwĩroreri nĩoĩ niĩ ndinaga atĩ nĩgetha nyonie mũndũ nĩ ndĩraina niĩ nyinaga ũrĩa gũteithĩka ateithĩke tondũ niĩ mimi ni chombo nĩ kũhũthĩka ndĩrahũthĩka nĩgetha ngoro nyingĩ ciĩke iteithĩke wow rwĩmbo rũrũ rwa Mwene Nduma rwauma rĩ nĩ nyonete celebrities aingĩ mũno mekĩte challenge na ndĩramacokeria ngatho mũno ndĩramacokeria ngatho andũ nginya iteciragia no meke challenge by the way ndĩronire nginya ya Waithaka wa Jane no agacoka akauga atĩrĩrĩ atĩ ao nĩ mekaga challenges cia aini ya gospel no inyuĩ mũtiĩkaga ciao ndirĩ na ũru kwani mũno no ndikĩrĩ na ũru Waithaka ngũria atĩrĩ wendaga one Grace akiuga thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa au nĩ mũkomohera atagũthaga kĩrĩa rĩu ngũgĩka atĩa ngũrora nako how was the feeling nĩ ũrona challenges by the way challenges thaa ici cikinyĩte cigana nĩ nyingĩ mũno na ciĩ 11 point na ziko kwako na ziko kwa my sis roda reke tũrore nĩgetha angĩkorwo ndũrĩ ũreka challenge onawe thiĩ hau weke challenge Mwene Nduma reke nyandĩka Mwene Nduma nĩ mũrata wakwa nĩgetha mwĩroreri ũthiĩ hau tũrenda ũthiĩ hau kĩrĩa na hena andũ aingĩ mũno mekĩrĩte nginya apart from rĩu inyuĩ rĩ hena andũ mekĩrĩte nyĩmbo icio nĩ aingĩ mũno mekĩrĩte koguo rwĩmbo rũrũ rũka trend na njĩra nene mũno makĩria in fact ona ndirona no njethire account cianyu tondũ ici ndĩrona haha rĩ nĩ cia andũ arĩa angĩ mekĩrĩte andũ nĩ mekĩrĩte mũno reke njethe haha 11.6 ini ya Grace Mũkuhĩ 11.6k koguo no ũthiĩ hau kũu kwa Grace weke challenge na mũgagĩshare nginya nyĩmbo nĩgetha aini aya aitũ magateithĩka etagwo Roda Suleiman na by the way tũrarĩ tũke haha na Roda no nĩ mũrakĩona video nĩ mũrona rwĩmbo-inĩ rwa nĩ mũrona rĩu tũgakiuga reke kwanza download will be okay tutakuwa sawa tulikuwa tukuje na nilikuwa by the way tũrendaga mũno twĩke interview ĩno twĩ na Roda haha no tukamĩcokera rĩngĩ no nginya tũgeka arathimo rĩ tutakuwa sawa aca ũyũ tiwe ũyũ nĩwe nĩ ĩno account nĩ ĩno ĩna andũ 2,000 na mabaithe mamũfollow etagwo Roda Suleiman mũthiĩ kũrĩa mamũfollow nĩ airĩtu aya aitũ nĩ maraina wega mũno rĩu ndĩretha rwĩmbo na ndiraruona haha but andũ aingĩ mũno nĩ mekĩrĩte rwĩmbo rũrũ rwa Mwene Nduma unaona mtu ameiweka ikiwa yake so tunaenda tunafanyia challenge huko kwa hiyo nĩtũracemania na rwĩmbo rũrũ mũno ona rũtarĩ page-inĩ ya kana account-inĩ ya Grace kana ya Roda arathimo mũno by the way nĩ matũnyitĩrĩra mathi na mbere ũguo Grace tũgĩthiaga ona mbere rĩ hena aini aingĩ mainaga no kona mũndũ aina rĩ agekĩra rwĩmbo copyright ukona ndũngĩ upload rĩu ta ũguo andũ mekĩrĩte nyĩmbo cianyu rĩ ukona mũndũ nĩ ekĩra copyright nĩkĩ gĩtũmĩte nyĩmbo cianyu mũtigekĩre copyright ndiũĩ kana
gwicira mundu ni ari mwitano ri etanitwo naguo no rwimbo ruraina rutaithia ona ko ni uraina ati we witaithie but ni ura he souls urenda ukinyire ne ministry ne ministry to nginya ati ukoro ati no ithu ni tutengeragira haha muno yes na matuko makiria makurigiriria ni gwa andu ni magatuika edike na ti uri gukienda ti uru but undu uria munene ni ku win more souls for Christ undu uria munene the big kiria ugo ni go idui na my sister ugo ni go twenda na by the way kuri aini aito yes ti uru gwikira ti uru gwikira copyright no umenya atiriri uria wendaga fair play ya TV uria wendaga ya radio ndugethie uthakiro rwimbo ucoke uge ati rutibatie guthakwo koguo ri ni ona ni ingire muini ndingikira rwimbo copyright ni nyendete riri no undu ria ndirauga na rikorwo akinyira mundu umwe uteithie mundu umwe ngure ha mundu umwe teithike tondu ithu twe ambassador ithu ni ta turi aruti a wira ithu ni gutuma tutumagwo na tari uniere ndiakirirwo ndu wa kuhunjia ni Ngai ekirire roho waku ina thiini wakwa na ekira ciugo na angikorwo ni nguina undu mwataithike ri kiu nikio gikene ndathimagirwo hau na reke ngwire undu umwe andu mariganirwo ndina experience ati hindi yo ndirariti uru muno Ngai ni aririkanire undu ndekire miaka 5 kana rwimbo ndainire miaka 5 ukihutia mundu tabaka mundu ucio ni anginyirire eko ni ndekirite mundu ucio ni anginyirire ndanginyirire mundu ucio ndanginyirire andeithie kana gakwa gathoma tondu thuru andu acio mwana ni anagithii cukuru mwana ndaraingatwo you know ndauga ti uru gwikira no uria mundu angikenda ni kuraringana mwitano wako wa mundu we wira ni sawa we wira it's fine no reke ngwire copyright ni cihingagiriria maundu maingi muno tondu taugo kugaga niona guku social media ota uria rwimbo rwaku ungienda ruthakwo TV-ini noguo ruthakagwo social media na hindi iria ndirakira rwimbo rwaku Grace atiri hindi gukweheria hau ndikire hau ati ni nini asa ndugatuika ati ngofia ndine herio kiremba no ucio niwe uraina koguo ri andu ni maguthi na mbere na kumenya rwimbo rwaku and that is a lesson that people should learn ati kiria the more you need fair play the more you need ohoro wa kweheria copyright ndio kana ni muranyita aya tigatunyite uru pia ni njega we ndukauge ati mukuhera ugire ati andu matigekire murenda arenda tuikare take no nie guikara uguo ni ndi ui uguo ni ndengire thimu kugi uguo niguo njiguaga ngenda ria muico ri riria twaragia nawe ri YouTube yaku yari na thina you could not access YouTube na rwimbo ruru rwa mwene Nduma ndironire rwe mwena wa Suleiman na rwe mwena waku YouTube yaku ni yagirire ona ndie ndamicokie ringi na igurire ingi eno ningi ni njeru ona ndeikarite ona ungimirwa ingi kasa no ni rathi wega ni ndona ni rathi wena subscribers aigana thaici ni rathi kindu ni rathi 5 wow tuthie ikuria kwa Grace Mukuhe 001 Grace Mukuhe 001 na gimetagwo tani so Grace Mukuhe 001 na by the way nigwikira link haha ya rwimbo ruru rwa mwene Nduma ruria rwi page channel yaku nigetha andu mathie hau ma subscribe ni waigua nyarari wikire kishi na wewe wikire link ndiramagweta tondu ni njui video ici mwathi ni ugwikira video ici no ukorwo urerorera guku gwa Castro Media guku ni kwa mundu gwitwo Nyarari ya Murang'a Gikuyu Flavor Media na kuria ni gwa Kish wa Muthoni the upcoming artist upcoming content creator na Ngai no atutwarite wega at least Kish ni aronire gathimu tugithi kuria kwa dada Sara Kish anyonirie gathimu getu pieces twiri ndai mugo wa hituka ndira kuigwa kurathia ngihoya Muhesh wa Gatundu ngimwira please mugitunyitirira kai gaka kone tu thimu njega
kone thimu njega gacutage video ciako video thaka tondu ginya ni alikuwa na complain ananiambia angalia he mundu ungi example na ngiko mugweta hizi quality zinakaza mtu fulani akigwe na kia muno ni riu ndarigiro riu uyu ni na uria ndi muharu riu arahe mathina make niona aina rwimbo ruria rwiragwo murata Ngai ni okaga ngeigwa Mr Wonderful auga atiriri na nikuhe content creators marie riu ngiambirie kwiyuria tondu ni njue obvious Mr Wonderful okay ti obvious ni ndamenyaga ni akunjita obvious no wewe kigongo ngakuo gomera Kish Kish ni arerete gwitu ndimo ni aririre muno Kish ni aririre na ndiendaga arireri ndakudoririe Ngai ndakanarire tugicera gutiari kuhuthu gutiari kuhuthu no ta ona ni ndonire atiri riu ndarira Kish arire turire ithuo aririre igwa kwira na ndomite ngoro agituma ginya urire na ndwendaga kurira no Ngai ni okire na Ngai ni arokire ginya mwena wa Kish muheshimiwa wa kuria Thika MP wa Thika etago atia nyarari etago Grace Alice kire twari uriro ko ugu hamwe ni nyendete horo wa Grace muno by the way guonaga gauga kale kairetu gaito na ni nyendaga muno ndakuona thank you very much Honorable Alice nikugurira mundu gwitwo Kish thimo amuire 40 hau ona riu mafia maingi Ngai 50 Ngai akurathime muno makiria ti andu aingi ni arathimo ni Ngai ti andu aingi na ngwiciria message iyo ndiari ya kururia MP kururia yari ya Alice tondu ni aiguire murigo ucio na tugagicokeria Ngai ngatho muno makiria Grace ni njui tugwita o ringi na ringi ru ndirenda utuhutirie riu rwimbo ru rwa mwene nduma wauga ati rwambagia atia twende nayo awaro anaria maroaga nanie mabagaga mibango yao nduma-inĩ ndwaga na ine itarenda hĩtĩria ndwaga na inya ũrĩa Ngai wombire arĩa mabangagĩra ũru nduma-inĩ nĩmaigua ũũ mamenye ũũ mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa ndaithaga ũndũ arĩa mabangagĩra ũru nduma-inĩ nĩmaigua ũũ mamenye ũũ mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa ndaithaga ũndũ matwaraga mbica citũ kwa ragũri mawĩra mathire na iheo ciuke ende mũtũei mũgitĩri wacio agatũrathima makagegeara arĩa mabangagĩra ũru nduma-inĩ nĩmaigua ũũ mamenye ũũ mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa ndaithaga ũndũ arĩa mabangagĩra ũru nduma-inĩ nĩmaigua ũũ mamenye ũũ mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa ndaithaga ũndũ hallelujah rwimbo rwega muno ii nayo gwiciria mwari roho-ini ndio ndinginyire mwiri na nona uria Ngai aroka Ngai okite nyarari ndiraigua akiuga atiriri ati muhoro wa ati mundu rwimbo ru nyarari arenda wine ndijakumuinira niokire ndamenya ndamuonire no kodionaga wega ndonaga marundu ate mundu muthigwa ngika muthigi wake ungenenyo ate mundu muthigwa ngika gikorererwo ni mwana ngiko gitware Jehova ni nyumba ndaya muno njake muthiringo niore thingu moragira makanokia mioyo yao kiari riake mukuhĩrĩria gĩkeno nakĩo kĩmũrĩhĩrĩrie arĩa tuĩte aruna mamũrĩre
uria nikoi angiurira itwareze ovane nyumba demuno jake muthiringo ni arethi ngumoragira makahonokia mioyo yao. Wow. Grace. Apart from band ino ya Martin wa Janet Ray, ni gukoragwo na band nyingi muno cia gospel. Hii ni uri he band cire cia kwa approach kuringana na uria uinaga, tondu ti andu aingi mainaga tawe, na nie ngutura njugaga uguo. Ni andu aingi mana hena andu mana kwa approach magakwira join our band bla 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 kaundo ta kau. Atiagite nithiaga manjeta ngathi ndaugire ndirithie gati mweno umwe ni nderutire ndu mune nderutire he bata guthie ukinyitagirira andu ni ukamabatara hindi kogo ndithia handu hamwe Martin anjita nithiaga ta hindi ndathiite ungianjita ngathi kogo ndaugire riu ngutungatira Ngai na miena yo. Arafu aini aria mainaga aingi a gospel nyimbo nyingi muno nituiguaga wikirite backup. Hihi taringi he mundu ungienda taringi gukuhe wira wa backup, ni ngwenda umahe namba ya thimu haria mundu agikuona haria agikurutia nigetha wira uyu wa Ngai tukorwo tukiuruta hamwe, na ni njui ndurihagia goro. Ngira mone kuriha. By the way hena rwimbo rungi turathondeka rwi studio by the na Grace ni ekirete already ni ekirete backup as we speak. Koguo ni mukuruigwa twina mundu ugwitwo Kishwa Muthoni. Tiga riu turaina andu makarega kwirorera. Ta riu hena rungi twathire kurutira Mombasa ona tiro kinyu ngiri views. Ona mugithie hau YouTube ya Timo Castro official. Muthie hau YouTube ona mwirorere rwimbo ona rukinye ngiri. Mwendaga ndirwikire guku Castro Media ati nigetha mwirorere inyue na inyue tuthii kuria channel ya nyimbo ndiagite nyimbo ta inya na imaji tuthiite Mombasa tugaspendi to ku mai-ini ati tumucutire rwimbo rwega arabu mutirenda kuona wacheni hizo mae namba ya thimu. Okay, undu wa mbere reke nyambe njukirie mwiroreri ngamba. True. Ucio wokire hinda ndakaite muno na ici ni mukuona ni ndi mukenu ndi mundu I'm just happy. I'm happy soul. Ndaigua ndi mukenu na ngiuka ni kumucokeria ngatho na kumwira ati muri andu ega, yani you people muri andu ega ni ona ndio ingitariria wega wanyu ati yuga Ngai amurathime. Namba yako ya thimu ni 0721 257 539. Chokera 0721 257 539. Na namba yo ni ngumikira haha. Rege mundu wonete rugano rwa Grace ndio ari thi muno koga ni angikorwo ni nyuma na kanyamu no jikie ni ngiaikia ona nduri muhingiririe bado namba yo no irutaga wira M-Pesa no support hau na igwa mwiritu uyu ni araina wega no support ministry ya muini gutire kindu thiko ici marihagwo utikoragwo na ati kundu gwitwo ati uine urihwo ati bia cie kuria ciri aini nona ungicompare aini ya gospel na amugithi makoragwo mewira kuma Thursday Friday Saturday andu acio mewira no Ngai uturora gugu na ritho ria ngo ria ucini muturi Ngai we ni uturora na ritho ria iro ni ritho riu no rio ritutu true ungienda gu support ministry namba i hau cheza kiwewe Grace tuguthi na mbere na communityira nginya riu akarugama riu wega pio na nurakeigua ohoro wa music hii hapana kubahatisha titani ire mwenye na gata kiria twina kiria ever busy hitmaker riu maundu ni maguthi magirite muno makiria o make sure agikorwo werorera video ino rado ra subscribe gakoyo subscribe o hinyo notification bell negetha tuki-upload video na utufollow ginya kuria mwena wa Facebook, TikTok na ginya usubscribe goko YouTube tuki-upload video gakorwo wa mbere na kwerorera nie ngetwo Timo Castro ginya hinda riu ringi bye bye tunawapenda sana bye.